Andũ makaigua ta njarĩtie ndeto matarĩ maigua, nĩ makihore na mathikĩrĩrie atĩ nĩgetha wĩrute maũndũ-inĩ mamwe matũraga makũgiaga, no nginya ũngĩnyitania na Ngai. Yes, na nĩho nĩkĩo tũkire. Na niĩ o ta ũrĩa njugaga, ndĩ mũtungatĩri na njagia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ ndehete namba yakwa ya thimũ hau. Ĩĩ, koguo rĩ, Ti atĩ maũndũ ti atĩ ũroiga atĩ thirĩ ũrehwo gwaku. Ĩ haca, ona hatirĩ handũ njũrĩte ugĩte ũhoro wa niĩ. Njugĩte we ũragiĩka nĩ mathirĩ, woe mathirĩ maku ũmanyitithanie. Rĩu ici nĩcio irehete warĩ mwarĩ. Nĩ Icio ũrahe. Ĩ, nĩcio icio. Reke ndandĩke haha. Thĩinĩ wa video nĩ ndaihu, by the way, ndaikarire nĩ ta mathaa 3 kũrĩa ndarĩ. Ndarĩ kũrĩa ndĩri. So one of the tũgĩthiĩ na mbere na kwaria na atumia na rĩrĩa tũratungata, nĩ tondũ nĩ nyendaga nĩ empowerment. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga wa kũ empower mũndũ ũrĩa wothe, kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. So tũkĩrana atĩrĩrĩ, ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tondũ we kũrĩ mũndũ wĩna mathĩna ma mathirĩ, ndaramenya ũrĩa gwĩka, nĩ kwa Fuliza, nĩ kũ, nĩ atĩa. Ageria kuma agekora nĩ aingĩra, tondũ rĩngĩ rĩ ũkoraga rĩrĩ, andũ arĩa ũrathiĩ kuoya mathirĩ kuma kũrĩ o rĩ, mahota gũkorwo o nĩ maingĩrĩte magongona-inĩ ma gũkucia indo ciaku, koguo ndũmenyaga nĩ atĩa wekire. Na nĩgetha ndũkaingĩre magongona-inĩ macio mao rĩ, nĩ maũndũ matwari ũhoro wa patterns. Nĩgetha ndũkaingĩre, nĩ nginya nawe ũngĩnyitanĩra na Ngai waku, no ngure ndũrĩ mũkristiano. So tũkiuga atĩrĩrĩ, Kana ũkombire cairoko. Ĩ, kũrĩ guothe ũkombire. Kana ũkombire mũndũ kĩũmbe wa kĩrũmba. Yes. Ndũĩ niĩ ngoragwo ndĩnyitithanĩtie na magongona marĩkũ. Na rĩngĩ ũkoraga na ndirĩ na ũru na mũndũ ũkobithagia mbeca. No wahota gũkora o ũrĩa gũtagwo thĩinĩ wa area, ona mũndũ Nĩ gũtheria. Ĩni, ona mũndũ, ona mũndũ wĩna kora, to andũ othe makuga mena kora mena ũkai. So na tũtiũragia, tondũ nĩ gũkũ tũguo nĩkuo tũrĩmamenyera. So wahota gũkora kwĩ mũndũ ũrakobithia, na mũndũ ũcio ũrakobithia rĩ, akoragwo athiĩte kũndũ kwa ngoma nĩgetha kĩrĩa gĩothe andũ arĩa othe andũ arĩa othe akobithia rĩ, makaremwo nĩ kũrĩha. Na nĩguo Kwĩna nginya Hustler Fund. Nĩ ndĩragetha andũ othe makobithagia. Horera, horera, Safaricom. horera, Nĩ horera, ndĩragweta horera. ciothe, mabengi. We, nĩ wathiĩ Cairoko. ũndũ. Wakĩanjia igũrũ atĩa? Hustler Fund. Uwezo Fund. Uwezo Fund. Wanjia nakũ, wanjia kũ we? Ehe. Noho, noho, by the way, nĩho. Tondũ rĩu rĩ, ndahota gũkora nĩ ũkobire, na ũrekora wakoba waingĩra rĩngĩ, wakoba waingĩra rĩngĩ. Tũkĩrana atumia acio atĩrĩrĩ, oya mathirĩ maku me mothe, tondũ nĩ marakũgia. Ũkoraga mũndũ wĩna thirĩ, ona acio mararumania thĩinĩ wa online, ena mathirĩ maingĩ, ti kĩmwe. Ena thirĩ kũu ũreta, ena kũngĩ, ena wa mũcairoko, ena wa neighbor, ona namba nĩ macenjirie, nĩ ũrĩa mathirĩ maingĩhire. We mandĩke handũ, you consolidate that debt, tondũ nĩ ĩrakũgia. Wa mbere tũraria kũrĩ akristiano arĩa maragio nĩ thirĩ, na ndikuma mũtambo-inĩ ũcio, atĩ woe mathirĩ maku mothe, you consolidate it, then you take them to God, ũmwĩre Mwathani, nĩ nemetwo Nĩ mathirĩ maya. Maya mathirĩ ndageria kuma ngekora nĩ ndacoka, o ndageria kuma ngekora nĩ ndacoka. Nĩ ndakũhe gĩcunjĩ gĩkĩ. Ndakũhe nĩgetha rĩrĩ, na nĩ tũkwaria ũndũ tondũ nĩguo tũkwaria ũhoro wa kuma maũndũ-inĩ, so that I partner with you. Tondũ In paying this debt. In fact, ngũrehe ho. Ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ona mathirĩ ndatigana namo, we tondũ nĩ watuĩka partner, na tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai, ona kũrĩa mbeca ciumaga nĩwe ũĩ, ona no ũtũme rĩngĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wĩna thirĩ waku, wĩna mathirĩ, no kwĩ mũndũ wĩna thirĩ waku agakũrĩha. Ona Mwathani ona nĩ ũheaga mũndũ nginya mbeca atakũbangĩire, ona mũndũ nĩ arĩaga rotarĩ, ona mũndũ nĩ aheagwo nĩ mbeca nĩ mũndũ wao arĩ US ũtarĩ wamwarĩria, tondũ Ngai nĩ amwĩrire, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwarĩrĩria tiga Ngai rĩ, partner with him, nyitanĩra nake. Wanyitanĩra nake rĩ, nĩ agũgũtuĩka rĩu mathirĩ ti maku. Kĩrĩkano kiugaga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 11 atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩna mĩrigo mĩritũ, nĩ ngũmũhurũkia. Na hakerĩ hakera atĩ part B ũhoro ũcio ugaga atĩ verse 30, oya icoki rĩakwa. Ĩni, ndũkĩandĩke hau icoki tondũ nĩ ũrandĩka tũmaũndũ. Icoki. Icoki. Icoki nĩ kuga atĩ arĩa maranyita Gĩkũyũ nĩ yoke. Koguo nĩ kuga nĩ kũrĩ kanyamũ rĩ, nĩ harĩ handũ ũrĩkamatwo. Nĩ Jesu Kristo ũrauga ũguo. Oya icoki rĩakwa. Nake akauga rĩake nĩ ihũthũ Na rĩtikũmũgia na nĩ mũkũmamenya nake we akauga na niĩ ndĩ mwega na ndirĩ ũru na mũndũ. So Ngai rĩ ndagũka gũkwĩra mathirĩ maku na in fact ona rora ona rĩrĩa ũtaraneanĩte no arakũrathimaga. Yes. No nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, I want to come out of this bondage. Nĩ ngwenda kuma thĩna-inĩ ũyũ, nĩ ngwenda kuma kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Nĩho tũraria na Kristiano. Let me ask another question. Ti gũkobithie na ti kũhakora haka Ngai. Nĩ na to ngombo. Ti ngombo. Niĩ no ngorwo nĩ ndĩraigua kwĩna mĩrimũ ĩracera gwitũ, nĩ ngũruta gĩcunjĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩyeheranie na mĩrimũ ĩno. For example, I'm giving an example. Mathĩna nĩ tofauti, he wa ngombo, he wa mĩrimũ, he wa roho wa kũnyamario. Tũrarĩ Mũrang'a tũrenda kũnyamario, tũrenda kũnyamario. Nĩ tũkũruta gĩcunjĩ gĩa gũkũmithia ũhoro ũcio na njĩra njega. Ĩtagwo gwetha favor. You look for favor. Yes, weheranirie na rejection in the house of God. Yes. Okay. Wow, ni mundu ni agitua ria akwenda ku understand kihunjio giake tondu Ngai ni witũ ithuothe. Na wĩre andũ aku atĩrĩrĩ, andũ acio atĩrĩrĩ no akwa. Nĩ akwa na no aku. Ona mara mahũra na marĩ gwakwa na arĩa angĩ marĩ Kameme. Nĩ wega kuga kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ wĩnyitithanagia nakĩo? Yes. Tondu okorwo ndũrĩ kwa Ngai ndũkwenda kũruta kwa Ngai rĩ, nĩkũ kũngĩ ũkoraga waingĩra thirĩ-inĩ ũngĩ mwerũ nĩgetha ume thirĩ-inĩ ũyũ, na nĩ magũkwĩra ũguo nĩguo mekaga. Nigetha nyume thirĩ-inĩ ũrĩa ndĩnaguo wa 3,000 ngombaga ingĩ 5 ngarĩha 3 ngatigwo na cigana na 5. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũrenyitania nakĩo? Wĩnyitanie kĩgongona kĩa Ngai, weherere maũndũ maya. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magwĩka ũguo no marĩcoka hau mĩtambo-inĩ mauge niĩ nĩ ndĩrateithĩkire. Yes. Anyway, nguga he mũndũ uga atĩ for those who are spiritual awakened they understand without a struggle. O mũndũ kũrĩ ũrĩa angĩenda kũ understand, no nĩ ndakĩigua kĩhunjio gĩaku. Na no wega tondũ tũtiumĩte njara ya ũhoro rĩ, nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, twĩ maũndũ-inĩ ma Ngai, maũndũ maya nomo twĩ namo. Nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, we atĩ nĩ tithing, nĩ makugĩte nĩ metĩkĩtie tithing. Yes. Ĩno ya ngombo nĩyo ĩkũrehaga thĩna. Reke ndĩmĩ explain. No kaĩ niĩ nĩ nyonaga andũ makomba magathi makagũrĩra mũchungaji thuti, ng'ombe, ngari. Ona tũtiraria ũhoro wa mũtungatĩri. By the way, nĩ wega andũ manyite gwa PCA tondũ andũ matũraga maugaga atĩ PCA ni pata sijui ĩragwo atĩa, harĩ kaũndũ ĩragwo.